Ah, ne me kio le me we. Kamatura gamanu magano dimaka ga. Ne horo wao. Utire kodo marato toara. Adwa ito. Inywe owo damwera ne inywe itugatirisha bururi uyo wito. Mahoya manyu kumagia 1922 kinywa muthe ne momaturagia bururi uyo. Toro ne mahoya makwa gakwienda na kwenda bururi na kwenda uria muriganetie nake. Inywe ni mowe muno makeria ati muriaga thithino yanyu ona mwashu kuona mwathituo ndahenania niendire dona kire batwaritwo mbere ya igoti ni guthituo kuiya kindu kia mundu noga ndahenania. Noga da henania. Tondu mundu etiketie na mwitiketie kuria thithino yanyu. Na kiria mundu aheo ni Ngai agacokeria Ngai agacokeria Ngai gatho. Ithe tima. Kwoguo inywe ni inywe moyo makiria ya mundu ngi wothe. Bata wa thayo. Bata wa urumwe. Na nigetha mundu haria eikarite akahotaga kuria thithinu iyo yake na ma na kihoto. Nie na ndamwira nie nie ndire na bata nonene nie ndire na bata na kindu kia mundu toru niguo nderetwo nie ndi na bata na gutigarira ati bururi uyu ni waikara na nitwanyitana na o mundu haria hothe ari uyu thiaga kurima lamu kana uthiaga gucaria ng'ombe cia kwendia icioro kana umire na kuria kianda na manga ugithie kwendia irio ciaku kana wege thumo kuria ukigura thamaki kana ugikoria ureka ati ni wacera na ni wacoka mucii gwi mutumia na ciana ciaku utari na thina na kiria mathite. Nitwaiguithania andu aitu kiu no kio gikeno giakwa na wendi wakwa niguo no muthe ni nguga na ndaria na ruga itu na no nguthiururuka gwitu na ni ngwira andu mikore no tuthurite tureta siasa matigecirie nie ndi kihi kiao matigecirie nie ndi kihi ni twaigua na matikundugamia barabara iria ndithondekeire iria ndirenda gukinya na kuria ndirenda gutwara andu aitu na kuria ndirenda kumakinyia ni mwajigua andu aitu ii ni mwajigua ati matuure guku mathiururukaga meci nie ndiaheirwo kura nio nie ni ndie ndamacaririe kura inywe ni inywe mwanjikirire haria ndi na ngurugama na kihoto kiu kinya ndikie wira uria mwaheire ii ni mwaigua andu aitu ii ni mwanjigua andu aitu ii ni mwanjigua andu aitu ni mwanjigua giko giki gitige gutinda gikingia guku maki ii ni twaiguithania ni twaiguithania nie ndirenda thayu na ngucariria andu aitu thayu kuria guothe nguruta na ndige ati andu aitu miaka ingi 50 eguka gutire mundu ugathinagio hari ari akahuraga biacara yake na akarima mugunda wake na ageka maundu maria arenda agathomithia mwana wake agathie thibitari agakora ndawa maundu macio nimo ndina bata namo ii ni twaiguithania ni twaiguithania tondu manyonaga ngirite uguo mageciria ni kuga andu aigire ndirenda siasa ii ni murajigua ni murajigua matigecirie ni kundica mandicaga
ga maruta kinya kou madhiaga tiga one. Hey, ina mwajigua? Hey. Mwodo wake korowe mwaisimua. Shoka kesagi waku. Wake shukuru. Wekere rado zitima na bese ilio hetuo. Tiga goko gothiuruka ugitwera gori ukaneneha. Gutire kundu gathie utari na andu aya. Hey, ne mwajigua. Atige gutira maki negenia kila siku hapa. Ati tone made kwa gatheti ne. Nekio datiganire na maundu macio mama gatheti na ma Facebook macio. Reka turute wira. Ciana cito ithome, nitumekirire thitima, nitwake macukuru. Nituthie thibitari tuone. Nituwake ma police station, nituwake negeza ando itumagie ati gotire mudu rathi etigiritio tuku, nituwekere matawa ma shopping center, negeza atumia itumendagie boga ciao na gikoro ni thakenda cio tuku. Maudu macio nimo twina bata namo, tikanua gaku ga gutura ho tuthiururukagia. Hey, sorry ni kwaria ndi murakaru, no muthe ni ndagia na kahinda na ndaria mbere ya nyumba ya Ngai tondu maria ndiraria. Nie ne joe ona Ngai uguo niguo angienda. Turutire andu aitu wira. Tuache hii mambo ya kuzunguka zunguka kutisha watu kila saa. Eh, ile tuaiguithania andu aitu. Moiga turute wira. Moiga turute wira. Moiga tukorie bururi. Moiga tunyitithania andu. Jehova aromurathima. Na arathime bururi. Na tuwe hamwe muno. Etiguo. Ngai witu mbere kila wakati. Asante sana. Mumeambiwa hapa na naibu wa rais ya kwamba last year wakati mulikuwa pamoja muliomba shamba, shamba ambapo mwaweza kujenga shule ya kusomesha hawa mapadri wetu nigeza mahota ya kuhujia maria dhomu. Gide tiguo. Leo hii amenipatia hiyo title deed ya hiyo shamba ndiyo hii. Na mimi ningependa sasa Osiyo ni mugunda thie iwira. Mwako ngitu wake tugakorwo tugicemania riu mucukuru yanyu. Ile tiguo. Rathimwo ina Ngai amuige na omundu omundu hari aimete. Aria moimete Mombatha, aria moimete Githumo, aria moimete Naroko, aria moimete Kiambu na Muranga. Ona aria moimete guku gicagi giki kia Nairobi gicuka. Omundu hari akinya. Mugeithi aria mwatiga na thutha no mwere umere wa njomo no werugamireire na ni arugamireire bururi na guti na kindu gya kumakia mundu radhi moi na ni wega muno. Asanteni sana tiguo ina thayo ni gya kou.